Atamwati. Nĩ mũndũ ũretwo Mwati. To Mwati. Tiharika. Nĩ Mwati. Elias Mwatiri is an investor and a hotelier by profession. No rĩu investment ciake rĩ nĩ ithiĩte gwĩkaga kwĩonga well with the society. Yes. Nĩ ariga gũtemania mũkawa mũnene we kũrĩa mwena wa Kieni. Kũrĩa Nyĩrĩ. Yes. Kũrĩa Rware. No rĩu mũkawa wake rĩ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ mwena ũrĩa wa Kieni mũico ũrĩa nĩ gũkoragwo nyamũ. Yes. Nĩ akĩirio atĩrĩrĩ arore ũrĩa agũprotect nginya the ecosystem. Yes. Ndĩreciria kĩu nĩ kĩani kĩrĩa kĩthiĩte kũnyitana na kũrĩa Mount Kenya. Nĩkĩo kĩu. Arĩa no mwaka protect ecosystem nĩgetha ĩtĩkĩrio gwaka kĩ? Mũkawa ũyũ. Tondũ nĩ agĩakĩte mũkawa mũkoiko. Na nĩ wega. Yes. Gũgĩkũria matũũra. Mũkawa ũroka nginya ndege rĩ. Ti hoteli. Ĩyo ti hoteli. Restaurant. Restaurant ĩigagwo buroti. Ndũngĩhota hakuhĩ na thoko. Yes. Na mũkarigania na mũndũ mũngĩhoya na change wa mpesa. Rĩu Mwatĩ thĩna ũroka rĩrĩ harĩ itũra rĩmũkĩrĩire. You see nĩ mũndũ nginya wĩ passion mũno ya nyamũ. Rĩu nĩ arehire andũ kũu mũkawa master plan yaguo magĩthondeka life size animal sculptures. Mĩcongo ya nyamũ. Igana o nyamũ icio ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ciĩkĩte atĩa? Cigana. Nĩ ũraririkana harĩa tũikarĩte na mũcongoria wa bũrũri kũrĩa Thingi na Waithegi. Nĩ ndũrakiona ndĩ hainema. Njogu koragwo ithuĩ nĩ tũgĩcerangĩte. Ndĩma. Rĩu Mwatĩ rĩ athondekete tacio kũu na itũra nĩ rĩraigua ũndũ ũcio nĩ ũrarehe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hahũ. Makĩhahũka nĩkĩ? Nĩ mathiĩte nginya gwĩ cibu na magetia gĩikaro na mwene kĩ? Mwene mũkawa. Rĩu Mwatĩ. Yes. Nĩ aratũmĩirwo athuri gwa cibu nĩ marathire gwa cibu gũtwara complain ciao na maragĩkua atumia erĩ atatũ nĩgetha mũgambo ũiguĩke wa andũ kĩ? Wa community. Yes. Mwena cibu nĩ ithuĩ tuoka inaiteta twina iteta igũrũ rĩgiĩ mũthuri ũratũigĩire mũkawa haha tũtiraregania twandĩkĩire kĩana no nyamũ cia gĩthaka aigĩte gwake nĩ angĩrabatire atangathithie gwakayũ auge nyamũ icio ti cia biũ karĩ nyamũ irĩkũ amaigĩire mĩrũthi ĩno aigĩte mĩcongo na nĩ ihoranagio nĩ ĩcenjagio. Hena athuri atatũ mataroima nyũmba nĩ ũndũ wa hau ciayo. Hena mĩcongo ya mĩrũthi. Sculptures cia mĩrũthi. Na nĩ kũrĩ andũ macithondekaga ũkauma tarĩ mũrũthi piũ. Na kibo tũkũrie ũmwe positioning ya harĩa rĩigaga mĩrũthi ĩrĩkũ? Mĩrũthi ĩno tondũ rĩmwe nĩ aramĩhitha mahuti-inĩ athuri makiuma gũkemba ũkĩ. Ti ũndũire witũ athuri kuuga mbu. Mĩrũthi nĩ ĩramaugithia mbu. Wa Njaramba arathandire rũbu rũrorerwo nĩ atumia. Onete cimba. Mĩrũthi ĩyo nĩ amĩkĩrĩte matawa maitho. Onawe Chibo wĩna kĩraũni gĩa thirikari ũngĩmũrĩkwo minu. Nĩ ũkwamba kũgĩa tumbo joto
Na sense wekirite mĩrũthi warute. Wekĩrĩtwo nginya matawa. Na matawa gũkũ ngirobu-inĩ cia maitho. Motion sensor. Na gĩkĩro nginya tũmĩgambo. Eherie matawa na mũraramĩre. Tondũ Isaiah Jathani aumĩte harĩa gũkerũra hamĩhehu aracire kũrũgama hau rũgiri-inĩ nyamũ ĩha hau ĩramũraramĩra. mũthuri ũcio agwa hau tũramũmenyire na thimũ kwaiguĩka thimũ ĩrarĩra mahuti-inĩ. Na nĩakĩũĩkaine thimũ yake ĩrĩraga rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo tokonyo. Cibũ ũyũ witũ nĩũrarega kuma kiugu kũrĩ irio igũrũ rĩgiĩ mĩrũthi ĩrĩkũ. Mĩrũthi ĩno mbũri citũ itirarĩa nyeki ciraikara ta thia. Nĩ mĩrũthi ya mwatĩ. Harĩ cio ũguo tũtukanĩrwo nĩ wa mana ũyũ wa mũcongo. Mũndũ atanukĩrwo gĩthaka. Mũrũthi ũcio nĩ ũtũmĩte ng'ombe citũ iyũkie citiakamwo. Oko arenda gũkenia ageni ake na mĩrũthi amĩtware na thĩinĩ. Ĩikare na thĩinĩ wa mũkawa. Nĩaramakirie mũno nyina wa Marize nduthi igũrũ arakiuhũka. Mati aragĩbocirwo rĩrĩ gũbanga rĩu ndegwa moke marĩanĩre na itũũra akĩmehaga orientation ya mĩrũthi. Wambia mathĩnjĩre na amete ndĩa na maiguanĩra rĩrĩ ĩrĩigagwo hanaha. Mũrũthi ũcio nĩũrekĩrĩire wa gĩkonyo rũhiũ rwake mageca aũgerekete banga. Thaa mũgwanja na mũte wandu.